Rĩrĩ tũtigarĩtie mathaa ikereka rĩa mwaka ũyũ rĩa macindano ma mahenya ma ngari rĩtabanio, ũthũrimi wa wagĩrĩru wa ngari nĩ ũtabanĩtio mwena wa Naivasha kĩharo-inĩ kĩa WRC kũrĩa mahenya maya maranyabarĩrwo. What we have here is this service park and we are preparing for the 2025. Basically, service park is the nerve center for our WRC when it comes to the all operation, because we have all the rally control, the stewards area, the media centers, WRC TV. When it comes to live coverage, it's all happen here. Hango-inĩ ĩno wagĩrĩru wa ngari ciothe ũratigĩrĩrwo nĩ warorwo nĩguo kũnyihia ũgwati ũrĩa ũngĩyumĩria hingo ya mahenya maya. We are ready for the event and all is well. The roads are being finished, all the touch-ups, and also for the service park you can see also even the teams which are working on the WRC TV, they are on board and every is on course. The security, they are doing their briefing again today, so we are ready for the event. Anyiti itemi arĩa nĩ hamwe na honge cia ũgitĩri maugĩte meharĩria nĩ marĩku na nĩ mathũrimĩte njĩra ciothe iria matereba magatuĩkanĩria ng'ongo. As a sub-county security team, we are prepared and we've been working around the clock, and not just the sub-county security. This is a global event and this is a national event. So we are working as multi-agency security team and all other partners alongside WRC so that we support this chapter of Safari Rally so that it is successful. President William Ruto niwe otanyĩtwo kũhũra mahenya maya cabi kana gakiumia gĩkĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC. Handũ-inĩ ha Inooro iharo-inĩ njĩtagwo Aningigi wa Nyamũ.